Nathan Washington, Yakama, and Tony to Shamani, but then you're getting it for that day. She was a tea. Shamani had to go to Kiruma Mount to make it a Titatora, Kiruna, Pony, Titafarida, you know, you can lay Yokona and Mukawa, or you wait a walk of Florina Machina Yofi, a walk on his hotel. Na tuwe kena mwono na jira mwenye nidu wa kutu ya wikaro na hitha tukotu ya kinyo nilieta falila ya mwenye wa mwenye alini hitha adisho uteti nikiku telefata mwenye wako ujitaka mwanyo mwenye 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 tuwa mwenye kama udumegi uteti katika kama ite ya IBC udumwe na aditi wako mwenye wa hilo kigumu wa kinyo hata kiugate yukoro leu akikinyo nilie ukoro akioneka na kuna woka nego kuona maudumegi uteti ya ujino shia mwako mwenye kwa kinyo hile we ulayokia deto ishishia mwagadhe kinyata na munini wake na jiregu niyo na tamara kwa makigira maudu mege magoti ikana na unasa niko yetuwe kihana muka na ota weo kinyaniri ya uonu waku kana audu wadhe wiki tafali no thade shote tukule igiri idhato kibukuli ikani matika na matuko minogo ele na manana idhato kwa tuwe kinyaniri idhuno ishia mwagoti lakima nyakana maudu mamu wadhe meyoko mba githa kathagi ya mehali maidhuno ishi tamutuko inu watafali no mwagadhe nyawamu dhe hakuwe nani dina Mudhuri kana mudhuri ketete muno eta FM gashero uyu akoragwo akirugana kana akirugama na gotenera ya NASA na tumukinyetia ni da akoragwo itabu kikioniki kya NASA atakati ga kene wa kiri maike kama u unake akoragwo ari wa kula kiganania maudu meki wado ishuriki ni yako kana tsungenari yake ni mudhuri Robert Githongonganga arugama thine wa ward ya Kameno ino ile thine wa gishoko kya buge ya thika county ni ya Kiambu na arugama emuru ta kibeto tumuriki horo wigie uriti wa andu kiumbe ubeje nawe Kameno buri kiuri kya imwe kwa mu niki independent ni kana kwiruga mia urita mundu kiumbe no tikiamo tumiki ya tsada ni ate ni raite ya mundu wothe kurugama na no decide ka uthie kiamo ini kana kurugama ikiumbe no ega koroni ndeta githongo wa nganga ndari okunjubili na hako mwene kia kuiganira na mimerera na to nejete kiretio negativa da kume kuigana na mimerera nyethe jire ngire ikiroga manayo na ngira ni wega thi ndi mundu kibe ndwire da gitiria Kameno wa jiko ga to se kali ki ki woni re gitia dile ga thi ni wa jobili ke juge wa bere no ginya ya be jitikire ori agwo thire ida ni kuyu ka gya sagora ni ro wega ni da hoti una jire re yote gwo thire no mane ate hena kanya kawaji kugutwa si wenu mutu wasira na no ikoro hedere atoko he kindu kia uthikire na mieli yo era tigarite kana kaida katotiga deti ya guthurana waji ko hota kuona nema githongo no ajikire wira makirie yo ni jubi nema FM gashero gwatanira ya NASA gukane adu independent kana ya meru gamitikio be ndirabucia maindo irauga ithu tureda uhoro wa thuti wathiĩ kũndũ ta kũrĩa tũnyita gũbaru gakorwo nĩ ODM nĩ thuti wathiĩ kũrĩa waitanyita gũbaru nĩ thuti hihi rĩ nĩkĩ kĩratũma NASA ĩkorwo ĩkĩhũgũkĩra andũ aya independent na marĩ ona kũrĩ onao bwana Kamau tũraria ũhoro wa NASA ĩkĩama kĩũmbe na NASA ĩkĩama kĩũmbe o ta ũrĩa mũndũ wothe angĩtanya no mũhaka ĩngĩsupport andũ arĩa me kĩama-inĩ kĩmwe nĩgetha onakorwo nĩ maũndũ marĩa marĩtua gũcirĩra kana gũthiĩ gwĩka makorwo mĩraini-inĩ ĩmwe koguo ũcio ti ũndũ wa magania ona hanini ũguo nai nĩũranyita mbaru itacukĩre ya Raila Odinga rĩ atĩ nĩ thuti kũna thĩinĩ wakorwo tũnyitagwo mbaru ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Raila e mũtongoria wa kĩama kĩa NASA no ende andũ arĩa othe megũthurwo thĩinĩ wa kĩama gĩake makorwo marĩ a NASA othe ũguo nĩguo angĩthiria ona gũtuĩka o toguo mweci-inĩ wa gweta nĩ kũrĩ andũ magĩrĩ kũiganĩra na ithurano across the board either nĩ mwena wa NASA kana nĩ mwena wa Jubilee mũndũ kĩũmbe agĩciria hihi gĩthurano gĩtĩkĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana kwĩ maũndũ mangĩ magĩire kana o toguo mweci-inĩ wa ragota andũ acio nĩ makoragwo macenjetie meciria na watho wetĩkĩria hagĩe na mwanya ũngĩ wa gũcoka o kuo uume kĩama-inĩ kĩu uge rĩu ndũkũrũgama na kĩama kĩu arũgamĩte nakĩo ũgũtonya wĩ mũndũ kĩũmbe no meciria maku matinatuĩka meciria kĩũmbe akorwo meciria maku marĩ thĩinĩ wa NASA ona wathiĩ thĩinĩ wa independent mwĩcirĩrie wa korona ona ũhote gũsupport support ya kĩama kĩrĩa kĩakũnyitĩte mbaru ndĩ wakiri ta ndeithĩrĩria gũtathũra maũndũ maingĩ njũkĩri nĩkĩ kĩ kĩratũma president nĩkĩ ta aretigĩra mũno gũkorwo akiumũkania atĩ we arenda andũ a njũkĩri thĩinĩ wa icigo imwe na icigo ingĩ akauga atĩ arenda nginyagia mũndũ wothe mũndũ ũrĩa ũgathũtwo nĩ rĩgĩthĩ thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga
Na ndio toiga asa ti mudu wothe
kiria kiuga ndahinda age mundu kumuria na tukithura ndutigikitwa ri no atethia resiria andu aria ingi meri junior central kenya ne atukiri na kumundu na kioto ya gwicirio na kamaundu na turathi githurano ini bwana wakiri nigetha kura icio itarwo tondu korwo ni tuwiri junior na ne andu ngania no andu acio bangitarwo macokanirio haria twagita twita kamaita baitura besa ndo na kamaundu na I don't want to be contradicted gwicia nda wito horo wa mau example ya mau kenya example ya Nyanza, example ya Eastern. At the majority, figures do not lie. Figures do not lie. At the majority of the people, ado Eastern, Nigeria, or Eastern, masapota ka bini wa ipa, Middle Eastern. Ado aigia Nyanza masapota ka ODM na NASA. To see, kwa gwori, nikiodila uga, at the end of the day, on independent, kwa tuwe na maaiki yao, aliki yonishio, mararo kama mbengi, itanetie na atongoria ashia maisho. Tareke lutu iwe mwoyo, imo kwe mkuma kuri, nganga, nito konga na, ularo kama uwe mwodo kiube. Ni ulanyi itabalu, mutogoria afro hivu Kenya ata? Na mwanyi itafiyo. Nima? Nyobana di kasti manako. Nima? Nikio karora policy, kuhutuga getunya waboi na wasiara. Na tokigeri atorore the candidates, the two main candidates are president. No turore at least he modurato kuhiriria muno tani bebe ujede. Na kona kemi ya kao, no kono tutikanete na kapne na Uhuru kona nuwaragu hiriria makiria. Nikiwarora in terms of development na implementation ya wira. Tariku kuna gauge railway. Irirare hena ni kukwata kuhigura patu nyige muno sifondi. Na ukikora uhoro wa nakiria gitumiki nenelea kwa supportu huu mwige wa Kenyatta. Onoka project ili ya kodira siya kifakido, kile kuhura tautio wa ajiri kana hidi na ari opposition ya opposition kifakie president. O kili ya kinyita project ili ya siya rejaga ya sinyita abalu na ki sinyita guoko na kiendelea nasi. No warora on the other hand, kitumigi ya kuwaga ato onogo kia liuguo, kitumigi ya kuwaga wa supporte na ina Odinga. Kiate niudu timuge kuyo asa. Noni kurora poni sisi yake, noria hali igieda mono kamenu yukoro gona tutirata orana nake. Gona uriogi tokinyidia hali ya dereda tokinye, ka hali ya doa kamenu magieda, no uru mige wake ya. Nona, kero na FM wakini ya kiyo kwenye, ya kime nyerai ya kiyo kwenye kinoone yuhu tira. Na hii weweka kapini shia kwenye tunate, hemu teti aiko wakini ni ukinoga, hemu teti kumakulia Nyanza la Rieda, alieta o Agostino Dora. Ni hako liwa kihuru otosho kana niyo faini ya shiki kilimara meri mamero kuta. Onigo ikira abisha ya atogoli ya ana sabini wa ifadiko shekeshi ya ukirado deda uti ule. Odewe donawe tiga ukoro ikira ifadiko shekeshi ya kuna ukire independent uwe wawe meshi ya kiubedo uti mburu la nitaba. Donawe tiga? Gwesidi ya kama uno ugore furulio ni muna na kubia. Dita githa ukode mburu kiube. Na kikira hudire kira niyodo wa personal interests ya kwa. Nodire kira niyodo wa furulio yu. Na hako wana mwudo genyiti tani ya furori yoyo. Na ugerona kumatu dhurane. Nogi dhurano kimu watuwa dhurire Uhuru Muigai wa Kenyatta na munini wake Ruto. Furori yoyo kwa hoyo nadhayo. Turio theto kiganira. Na hake kila yao geta simbo ya unity. Ati onagietha kura siya kwa. Dreda desiethe na ajeri ya dutu igethayo. Todo umaniate president ni simbo ya unity. Na no hudhira hale hawa dedireda itasimbo ya kona ni yuniti. Bisho kiri kukapo FM de mudia tzele. Na hivyo tahutia kiulia, uleda kutua ati Raila Odinga na Kalonzo Musyoka kama getuika president come 9 August kutia corona dhali. Kudeda tuso kiri na hivyo ndeda kinye kia FM wa reli ya dito lorum yuna nera inya kio kudia na daku gasha tibuo. Noni ya uitu ila. Inu wa shishini ya kuyama hiyo mnatune binu watafari la thale shio dati. Dina bele kwa lili ya na dhulia ya tatutuko tukimulika maudu meki. Datina tulamulika maudu marama kwa yutumaki uja fuli muno meki IBC. Odu mwana mtu wakuli ya fuli ukenya taukuru wa kilika na tina hiki lila kamiti na IBC. Woka ni udhagania. Kana hiki lama goti woka ni udhagania wa ikuno. Hihile ni munga hati kenyata wina dhina na IBC ya kani magoti. Kinyani lia uoni wa kukule higile higile. Ida tu kiondula shukere dhino wa iti na lia kere dhia tafali ya no jega. Dade shiotiti.